President William Ruto ri angikorwo ni ekwenda bururi uyu ucoke hamwe no korwo wina mwerekera tiru ni arauga ni arathondeka mawira ni arathondekera andu mawira ma guthie nja ya bururi andu aya meguthie matari athomu wathie wakiaririo githungu kuria ri urirutaga wira atia wathie thaiciri mawira me mitambo-ini ya ukinyaniria kou ri ni urikiaragia na ruthiomi rwa muciari acha no nginya warie na ruthiomi universal ruramenyeka mundu ucio ri akamenya atia ruthiomi ru universal thiini wa thi kana thiomi universal no nginya athie cukuru thirikari ino ndiri na choice tiga ku make sure githomo gitari marihi ni giathie na mbere na ngwire Jeff guti kindu kina thoni ta kuigwa thirikari ikiaria na tunua twiri umuthi John Mbadi minister na ucio nowe wikigina-ini agoka kauga ati gutingihotekeka kurihwo mbeca icio thirikari ndingihota guthie na mbere na githomo kiu nake president ri agoka akamukararia the day before Jumamothi deputy president Kithure Kindiki nake ni akararitie minister so ukarigwa atiriri ino ni thirikari kana ni munara uria wa Babeli uria tukiragwo tondu uyu araria na guku ni uria njui thirikari ibatie kwaria na kayo kamwe mugambo umwe kuma iguru nginya thi tondu ndunginjira minister John Mbadi ati athire bunge akiaria undu president atoe ndunginjira athire bunge akiaria undu deputy president atoe uhoro ucio John Mbadi aririe bunga ucio niguo wina uma ati thirikari ni iremetwo kurugamirira githomo gitari marihi no uhoro uria wina uma na uhoro uria tubatie kwira thirikari imake kana yage kumaka ni ati githomo kiu no nginya githie na mbere tondu ungiringithanio na igoti riria rionganagio hindi ya Kibakiri riria kurugamirira githomo giki ri rima hakui maita 10 mariria rironganio muthi so kai urenda we gutwira mbeca ici thiaga ku shesheni hakuhe nawe.